Join
Ngai Karia gokite niguo gakue mehia mothe makiri tuge iruothe othe igaturumeka Ngai othe igaturumeka Ngai Karia gokite niguo gakue mehia mothe makiri Okitebere amwathani Jesu na ujagia hero-ini akiugaga tonye Ngai njĩra ciake Johana ũrĩa warĩ wa Zakaria okitebere amwathani Jesu na ujagia hero-ini akiugaga tonye Ngai njĩra ciake Tũine one igatũrũmeka Ngai one igatũrũmeka Ngai Karia gokite niguo gakue mehia mothe makirite tuge one igaturumeka Ngai one igaturumeka Ngai Karia gokite niguo gakue mehia mothe makirite Haleluya Haleluya Apararia moko mako na igũrũ guo tũgoce Mwathani haya Inua Yesu inua Inua Yesu inua Inua Yesu inua Inua Yesu inua Bariki Yesu bariki Bariki Yesu bariki Bariki Yesu bariki Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu Tondũ thũ ciao iria tũmoimĩte thutha Ngai onire nĩ wega manine na maĩ Tũine nĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa mothe Hĩndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ Nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Naguo mũrango ũrĩa mũige nĩ Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingũra Nĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa mothe Hĩndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ Nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Kũigua mũgambo ũrĩa mũige nĩ Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingũra Naguo mũrango mũhingũre nĩ Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga Nĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa mothe Hĩndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ Nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Nĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa mothe Hĩndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ Nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Ona makinya mũrĩ mũrĩ ũkĩwainia Thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na mũtumia Na rĩtwa rĩake nĩ wetagwo Miriamu Nĩwe woire ndara makĩinĩra Ngai Ona makinya mũrĩ mũrĩ ũkĩwainia Thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na mũtumia Na rĩtwa rĩake nĩ wetagwo Miriamu Nĩwe woire ndara makĩinĩra Ngai Nĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa mothe Ndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ Nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Tuge nĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa mothe Ndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ Nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria
gĩthako kĩu arĩ mũrwaru ndũkuona ũthega ikĩmarwara hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ Ngai amaheire nyoka yarĩa gĩcako ũrĩa wacũthagĩrĩria gĩthako kĩu arĩ mũrwaru ndũkuona ũthega rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa mũthĩ hĩndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria Porori waria me muoyo
Borori tukaigereria Borori varia memuoyo Borori nĩũkarũgama Borori tukona Jesu Borori varia memuoyo Borori nĩũkarũgama Borori tukona Jesu Borori varia memuoyo Borori nĩũkarũgama Borori varia memuoyo Borori nĩũkarũgama Borori varia memuoyo Borori nĩũkarũgama wapi shangwe na vigelegele kwake kabisa gukona gwa Kameme kayo kamwige na uguo niguo maundu mahana na gakomejithia tutwe live kugerera kuria gwa Kameme FM official fan page na aria mekinyetie kuo Jim Machana kuona Dennis Muthia Captain Duga Nagige Michael Peter Julius Muiga Esther Modia Mushiri Joseph Gide Kafoyo Nasima Sejeri Muhadsam Jose Yakogera kore kwa Kameme FM official fan page to live Igira kurana getho kurokia mukira kigosho giki na wewe ko share ningi getha mwago uyu kinyere aria angi na kigosho giki gikinyere aria angi tukoro tukigosha mwathani twi hamwe Maria
kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ĩno nĩ ndahoya ũnjikaragie ngakinya gwaku ngaheyo thũmbĩ ngatũre nawe tene na tene. Ngũkũhoya maingĩ Mwathani, bado nĩ ndahoya ũnjikaragie ngakinya gwaku ngaheyo thũmbĩ ngatũre nawe tene na tene. Kĩndũ kĩa kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa Zakayo, kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Kĩndũ kĩa kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa Zakayo, kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Mwathani mũhonokia wa muoyo wako nĩakũrire na thogora mũnene, akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame, akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame. Ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Nao marega kũinamĩrĩra mũhianano, maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia, maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia. Ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Ona waganu waingĩha gũkũ thĩ, thakame ĩna hinya wa gũtooria, thakame ĩna hinya wa gũtooria. Ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia, maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia. Nĩtũine ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũhithe anene arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kanitha tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ithuĩ tũrĩa Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene.
Ngai munene Ngai uria turaga tene na tene Mugaruga wi wa Ngai Indi Ngai munene Ngai uria turaga tene na tene Ngai munene Indi Ngai munene Ngai uria turaga tene na tene Hallelujah. Kabisa gukona gwa Kameme kayo kamoige na uguo niguo kigosho kihana na asante sana kuri ari othe manatwirira kugera kuri watu gwa Kameme FM official fan page na ari manatwarekira kugera kuri gwa 20014 mundu gwitwo Titus Kinyanjui asante sana na kuona Riz Ndegwa ora mundu gwitwo Hype Jmo na mundu gwitwo Mike Mwangi Tabi Kariuki asante sana nagakumenyithia twi live kore gwa Kameme FM official fan page Wajiro wa Doro nimekuona uko ndani sana Mike Mwangi asante Joseph Muturi Kadadi Peter Boche asante sana Modo wetu Hana Joyce Masigetao Saimwa Strawberry naona nyote mko ndani nigigosho gya Kameme kayo kamwige nangakumenyithia twi live kore gwa Kameme FM official fan page kabisa Mira kweke iko Inini boru indigo Ite pauro nazira Magyo koro koro Mira kweke iko Ireke nidi mwinire Igosya ligoro muda Tanwale na ina Igoro lia mai Inyonge itu mwinire Igosya ligoro muda Tanwale na ina Igoro lia mai Inyonge moniki hoti Oke kiro inawega Utale na inero Noro kerige siama Io che ero in aveva Utale na inero Noro kerige siama Itu mwinire Igosya ligoro muda Tanwale na ina Igoro lia mai Inyonge itu mwinire Igosya ligoro muda Tanwale na ina Igoro lia mai Oko itu mwinire Waineire Ngai Bonguri mwiri tukwe Wajina na buza Etagwa Miriamu Waineire Ngai Nyonge itu mwinire Osya ligoro muda Tanwale na inya Igoro lia mai Ireke nini mwinire Osya ligoro muda Tanwale na inya Igoro lia mai Ewe Emmanuel mwiki wa maya Otire kerema keke kugetera inya Weka Ewe Emmanuel mwiki wa maya Otire kerema keke kugetera inya Weka Enikera geku kedineka agira Dosya kwa ikamama kabana yongiri Yongiri Eni wako wako kedineka agira Dosya kwa ikamama kabana yongiri Yongiri kopi Kugetera ijawe Eni Emmanuel mwiki wa maya Otire kerema keke kugetera ijawe Eni nekinya mwiso wedu kinyaga Otire kerema keke kugetera ijawe Eni mwekera ninya mohona
gutire kirema gingikugetera hinya we Ngai ndakinya mwico we ndukinyaga gutire kirema gingikugetera hinya we Ngai tondu kĩrĩa gĩaku gĩthindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka kwenda yo ngiri nayo ngiri ikũmi ĩni guoko gwaku gũthindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka kwenda yo ngiri nayo ngiri ikũmi gutire kirema gingikugetera hinya we Ngai ingĩgwa ũnjoyaga na igũrũ gutire kirema gingikugetera hinya we Ngai ĩni mwĩkĩra nĩ hinya mũhonania gutire kirema gingikugetera hinya we Ngai tondu kĩrĩa gĩaku gĩthindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka kwenda yo ngiri nayo ngiri ikũmi ĩni guoko gwaku gũthindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka kwenda yo ngiri nayo ngiri ikũmi gutire kirema gingikugetera hinya we Ngai ĩniwe Emmanuel mwĩki wa maya gutire kirema gingikugetera hinya we Ngai ĩniwe Emmanuel mwĩki wa maya gutire kirema gingikugetera hinya we Ngai Jesũ mwĩkĩra nĩ hinya mũhonania gutire kirema gingikugetera hinya we Ngai Jesũ ndakinya mwico we ndũkinyaga gutire kirema gingikugetera hinya we Ngai ndamenwo nĩ andũ we ndũmenaga gutire kirema gingikugetera hinya we Ngai Asante sana huko ni kwa Kameme Kayuka Moige wa Emmanuel mweki wa maya na huko ni kwa maodo makihana modo kwetu King Joseph kama Watheka Isabera Wawero Peter Mboche Washira Gideon Mike Mwangi na yanere manatorekera kugera kore kwa Kameme FM official fan page na kumenyithia tu live agikorwo ni kwenda kwionera kigosho giki live and direct tengera hare ha Kameme FM official fan page moja kwa moja Amerika ng'ethe na kuona sana ona mundu wetu Waweru wa Masharia mundu wetu Joseph Muturi of Fafa Estate Hawashiko in Milimwash. Asante sana Kim Kabiameti Waweru wa Masharia. Oh yes, Joseph Muturi Dhika of Fafa Estate Community unasema mko ndani sana. Ona mundu wetu Kanyige kuma Gaturi Murang'a kuona praise once again. Goko ni kwa Kameme Kayuka Moige Katambe. Thayo wa Kristo ina thayo na mũgĩe naguo mũno thayo wa Kristo
Gavana Maisha wa Kigosho, asante sana. Kabisa woko na kwa Kameme Kayukamo ige na ugo nugo maodo makihana tondekera kugera hare 20014 otwirira twa mukira we mwana oriko no gienda gutwirora live tengera hare ha Kameme FM official fan page nagona modo gwetwa werwa Macharia Gavana Maisha wa Kigosho Simon Strawberry kwa ndani sana na wewe ratwirora kugera hare ha Kameme official fan page no share live yo na gaina ukurathima goko no kwa Kameme Kayukamo igina darora tha yakwa kona tha ithano ena dakika ithatu twambe tunyitirire kidogo Odo waraika aria gaya tuma moke meye eni okore kwe motino odo waraika aria gaya tuma moke meye eni okore kwe motino odo waraika aria gaya tuma moke meye Bwana Jerusalem enini akareki ikia dwaria deru matwaro ne Bwana Jerusalem eni ukuri kwi mutino itodo waraika aria gaya tuma moke meyede eni ukuri kwi mutino eni odo waraika aria gaya tuma moke meyede. O muthenya wokira tigirira ni wamukira kiheo giaku kuma Safaricom wokira hura *444# wamukira credo double internet na SMS tu kumenya maige megie tunukiwa kuma Safaricom oro shine tukiarauka mitambo-ini ya Kameme Kayukamo igi
Kameme kayuka muingi tunyitanagira nawe hingo ciothe hindi ya gikeno na hindi ya kieha na nikio turakuhe mweke wa gutangathithia kimenyithia kia mwanya kana gia giku uteguthubuka. Araniria na agents a Kameme. Kikuyu turi Joy Center Kikuyu Town. Muranga twi Selika Building hakuhi na Gituge House kungethera Kiriaini Stage. Wagigi turi Rise and Shine kurigania na wa Makomi Corner House Mwemuto Road. Kiambu turi Biashara Street Muthua House. Thika ni Sawa House first floor room number 11. Githunguri B turi Mwarimu House kurigania na Mukoe Funeral Home. Gatundu 3 ni Landmark Building gorofa ya mbere room A8. Ruiru Town Stage tui Deaf Cash House ground floor room 3. Naikuru ni Ereto Plaza gorofa ya gatano Safaricom Shop. Nyahururu Town turi Mima Center. Sagana turi Family Bank Building basement room 1. Kimede Town turi Thaju House kungethera Nairobi Stage. Na no tusherire ofici citu guku Media Max Kijabe Street DSM Place ground floor kana uhore thimu WhatsApp kana SMS kugerera namba 0791845768 0791845768. Kameme kayuka muingi gaka noko kayu gaku. Haya, Mrs. Kefugi, neke kiolu. Neke waku wa mafuku maigi o. Katari homework. Woi mai. Tama kama ne mafuku ma homework ya githugu na no ginya de mahetokire mbere ya. Woi, mathaa ne mathira riu ni ihinda ria science. Ndigothekerera tondu onanie ndina thina tocio. Teneri kumark na kuheana homework ri wari wira murito fiu na ndwathiraga ukiriki uyu ugiuka ingi no riu wina Mwalimu Plus Learning Management. Asante sana nyomwetio ndona mudogo to David Mwangi, Titus Irongo, Amerika Ngethe noge. Thegio no do gutwirorera na mutikehere mitambo-ini. Turacokereria na Bishop Pipi Ngure. Egetha tukorwo tukigwa kiugo. Simon Strawberry geitheka. Na mushe live ino na Ngai ni akumurathima muno. Share. Au pesa. Pamoja tuungane. Jump you. Question, answer na niko kadi. Hata mimi niko kadi. Kama ni tani yako. Buda, unadu? Wase, niko Odibet Casino. Odibet what? Odibet Casino. Hapa games ziko mingi, si kadi pekee. Kuna slots, roulette, aviator and so much more. Pale odibet.com. Wase, hata si kwa kadi. Hebu nichekie Odibet Casino. Authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. Gaming can be addictive. Play responsibly. Strictly for persons over 18 years. Gatheti ya PD People Daily ni gatheti ya kuheaga mohoro o tauria mari na riu no mithomere thimu-ini yaku. Hora *550*4# wamukire gatheti ya kuendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahora *550*4# ndugubatara bundles, gutire kuyandikithia na gutire ku download app o yothe. Hora *550*4# wamukire mohoro thimu-ini yaku. Utungata uyu uhotithitio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Gatanye. Ndekera bia ciakwa. Atiriri. Ndekera bia ciakwa atumia kanwa kau. Ona mundu twagicie nini ugombeire. Ndekera mbeca ciakwa. Ciringi 40 netu. Gatonya hari nie ciringi cio pote ni mbeca. Ndina pote shillings. Ndarihira K24 plus mweri mugima. Ciana ciakwa ikerorera maundu igakena. Thene madiraheo makiria ma 200 bure. Ciringi cio pote urahuthia. No manya Safaricom ni marahe bundles na mbeca nini view. Akiri okuhura *544*20#. Ndeto makiria ri gakuhe ruciu. Ke gucokeria mbia ciaku ni ndikwenda wage mwago. Ni ndurehe tukerorera akiri. No sige. Safaricom ni maiguite kiriro giaku kigie data na riu ni mukite na nyosha shilingi ni kuga ati riu uriheagwo data nyingi hatari kuriha mbeca makiria. Uhoro makiria wegie nyosha shilingi ikaroha mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi.
Kameme kayuka moiga Kigashirithia ndogo ito ona muno makiri Na riu no twamukire wega All Kalau 99.9 FM Mutabo kimenyithio ni Maono Lands Limited. Migoda ndethiraga nigoro igiaga. Maono Lands Limited niturakurehera Nakuru Prime Gardens. O ni mugondo hutetie Subukia Bogoini Road. Na nigwakwera kuo. Broti cine ndagika 30 kuma Nakuru Town. Na nishia 8th of an acre. Na thogora ni shiringi 300. No wariha cash kwina offer ya 270. Juma mothi ino. Maono Lands Limited ni maragwetera mega site visit. Na niguo ofeno egathira. Ando ni magakuo kuma wafici cito. Kwoguo no buku gite na njira ya kuhura thimu 0701 828282 orege 0701 828282 ni ugoka turianire hamwe na tuheo kiugo ni Reverend Benson Ng'ang'a. Kameme kayoka muige. Asante sana gukuna kwa Kameme kayuka muige. Atafarira na kigosho gya Kameme kayuka muige. Na thegio kuri we utwandikire kugerera kwa 20014 na we uratwirorera kugerera kuri kwa Kameme FM official fan page. Wana mundu gwetwo Jennifer Mbakasi, Biga Thefa Prince, Rufus Mochoki, Poxy Chiwa, Peter Kimani, mundu gwetwo Joseph Njoroge na kukore watu 0014. Gona mundu gwetwo Kamunya kuma Murang'a, unasema niko mtamboni. Na hemodoreto Roiga Paul Kirinyaga, tunategea Kigosho. Salimia wana Kigosho. Pastor Joseph Morioki kutoka Kirinyaga, asante. Dekajereta kwa Mama Abi na kuona sana. Na Kanyigi kuma Gaturi Murang'a, asante sana. Silent Listener Jeff Carey na kuona sana. Nareke gumenyithia ndete no ateru kwa ihinda riu akenyegire makoretwo magumirwo ni ng'aragu. Na ng'aragu no irathi na mbere na kuneneha ni undu wa wagi wa mbura na indo ingi, na indo ikagia goro muno. Na ni undu wa kurugama na atumia na ciana na andu akuru na andu othe aria magumirwo ni ng'aragu. Kameme FM tunyitanira na Safaricom nitukite na mfango reto pamoja tuungane. Mufango uyu wa pamoja tuungane turakwira ati no tumire bonga points guteithia aria magumirwo ni ng'aragu. Na nigetha hote gukorwo gicagira andu aya monegia kuria dial *126# kana *126# ucoke ucagure pamoja tuungane urumirira makinya. Thegi muno mundu gwitwo Njeri wa Gathuri na kuona ndani sana. Ona mundu gwitwo Njoroge Makombe ni ndakuona Ngura wa Thika, asante. Na agi aigere manatwandikira kugerera kuria gwa 20014 na aria manatwirorera live kugerera kuria gwa Kameme FM official fan page. Gona mundu gwitwo Bishop Pipi Ngure ari gwikinyia studio. Bishop, how are you? I'm good. Daktari. Mwathani agocwo. Hey, mwathani agocwo muno Paulo. Amen. Na Jesu ni ajikite wega. Amen. Ni undu kunjiguira tha na kuhe muoyo. Ngagicoka Ngai ngatho muno. Amen. Ni undu wa wendo wake na utugi wake muingi ona ningi gukinjiga muoyo. Amen. Si kawaida kabisa. Ti kawaida mundu ni komaga na akagukira. Na ningiona maundu maria mwathani ahotithie gwika ona guka thabari iyo ni mwathani unjiguireire tha. Na umuthi twagitinda tukihariria uhoro wa anniversary. Ndio wa muthenya wa Sunday. Ndio wa muthenya wa Sunday. Sunday kuria Hope of Life. Kuria Hope of Life Family Church. Tuiregereire manene Sunday. Na Sunday gutugako tuki celebrate miaka 17 ya kanitha witu wa Hope of Life. Wow. Na ucio ni wendo wa Ngai muingi muno. Ngai nonetie wendo munene muno. Koguo ndagitinda tukihariria maundu mothe nigetha magaikara wega. Twina aini muthenya ucio. Yes. Aingi muno ta mundu gwitwa Samikei. Andi mamwendete muno. Na twina Betty Bayo.
hey na hece ndungu niru wa kigoco gia Korino twako twina kinya Sara Kimunyi wow ya na Joyce Irungu aini aingi muno. It's a big day. Yeah, gwakwa kumuthenya munene muno na twako twina atungatiri matucereire muno na ninguretwo kugeithia ni mundu witagwo Reverend Disho Albert Disho ndagitheka muno muhunjia wa kuria gwitu Githurai na njira ni agoka Sunday. Ona ni he mundu witagwo riri Deacon Gerard Maina. Wow, Deacon aranjerire neraiguire ni uranjitire na kirauga ni agoka na kirauga tugatwarana rumwe. Wow, good. Na riu horo ciri mwega muno. Yes. Na ngwenda kunyita mundu wothe ogeni Faulu. Yes. Ona kamo wa Kamresh. Tone murata wakwa muno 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 muno. Na ni natuthikiriria. Ya natuthikiriria. Ni munyiti ogeni. Na ndandikirwo ni mundu wi kuria gugwitwo Heni. Heni chairman wa kanitha wa AIC Heni. Witagwo Mr. Mugo wa kuria kwa Wanyoike. Twamwitaga Wanyoike wa Muthungu. Kana Wanyoike Muthungu. Rito riu riumire ku. Na muthuri ucio ngwiciria ndimenya kuria riumire no ndicirie ni tondu ari mweru. Ndiketirwo Wanyoike Muthungu aenda tondu ndiui no mwathani roke gocwo. Amen. Riu Sunday wakwa ku muthenya munene muno. Yes. Tugi celebrate miaka 17 na ni nyitete mundu wothe ogeni. Na twako twina mundu witagwo Pastor Ben ariwe Kiengei. Yega tucerera muthenya ucio. Yes. Na twina mundu witagwo Bishop Dr. JJ Gitahi wakura priesthood kuria Kahawa West. Ni murata wakwa muno by the way kwa miaka mingi muno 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 muno. Yes. Kuma hari onini ni kuma turi anake. Tugagiuka Nairobi tukanjua kwendia kaseti na radio. Riu tuhoyagwo ni mundu witagwo Kinyua kanjihokera radio. Kagita Bishop JJ tugithie nake kwendia kaseti. Mumete kuraihu. Tumete kuraihu muno na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wonene wake. Kwa Sunday ni nyitete mundu wothe ogeni na aini ingi magakorwo kuna atongoria bururi wa Kenya na mundu arikia kanitha kwao to no uthome na ithui aria magakorwo maria kunene ta Thika kana Naivasha. No mundu aikorwo ni ukoragwo na wira kanitha-ini kwanyu rikia wira thaa 7 uke to tugakinyia igongona ritu thaa 10 kumuno arikie maundu ma ibada yao acoke oke tuthiani hamwe nake na mbere aniji undu ucio ni ugarehe kirathimo muno. Amen. Na riu gukira muthikiriria wa Kameka ka muingi ati maritwa makwa njitagwo Bishop Pipi Ngure na hunjagia kuria Hope of Life Family Church turatiga. Yes. Ndagitari. Riu ndirariganira kuingira. Nditiriroka biu no Ngai ni akundeithia nigetha ngakorwo ngikita maritwa macio mothe na no ndithingiri korwo haria Facebook. Tondu andu marigogwo Pipi ni kuga atia. No Pipi ni kuga Prochorus Paul. Prochorus. Goruma. Gana korosi. Rurimi ni rwaregera nayo. Prochorus Paul macio maritwa makwa ngithi Facebook no umone na ngacokeria Ngai ngatho. Riu ngwiciria Faulu ni tugutonya kiuini kia Mwathani. Yes. Ni undu wa ndagika iria tukiri nacio nigetha tukitonye thiini wa kigoco gia kurikiriria na ndakena muno muthi twagoca muno na andu aingi muno ni akenu Ngai ero marathima. Amen. Riu umuthi tutiguthi na mbere na ibuku tugathi na mbere Friday tondu umuthi heno ndu Mwathani aranjaragiria uhoro wa gucenjio na Ngai aranjaragiria atiriri we ni Ngai ucenjagia. Okay? Ni Ngai ucenjagia na reke ngwire mundu gwitwa Faulu mundu ungiaga gucenjio hindi ya gucenjio woka ndirathoma na Githungu no ngaria na Gikuyu ungiaga gucenjio hindi ria gucenjio kuroka gucenjio ku no gucenjie haya ungiaga gucenjia riria gucenjio guoka gucenjio ku no gucenjie. Okay? Ona ungiaga gucenjia no gucenjia ona ungiaga gucenjia no gucenjia. Aiko kwina heho no nginya witikire gwikira fulana kana igoti. Yes. Waga gwikira fulana kana igoti gucenjia kugo gwacenjia no gucenjie. Ndanyita. Twirumwe na Ngai witu ni Ngai wa change.
Ngai nĩ acenjagia maũndũ, Ngai nĩ acenjagia imera, Ngai nĩ acenjagia andũ marĩtwa mao. Koguo ũtukũ wa mũthĩ tũkwaria tu ũhoro wa gũcenjia, na nĩgetha mũndũ atuĩke mũkristiano mwega kana mũkristiano mũrũmu, no nginya etĩkĩre maũndũ maya ma gũcenjio. Amen. Tondũ reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Paulo, andũ aingĩ nĩ mahonokete no gũcenjia matirĩ maretĩkĩra gũcenjia. Na mũndũ nĩgetha atuĩke mũhonoki mwega na mũndũ ũngĩtĩkĩrĩka, no nginya etĩkĩre change thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. True. Angĩkorwo mũndũ nĩ ahikania kana mũndũ nĩ ahika, no nginya etĩkĩre nĩ ahika. Okay? Yes. No nginya etĩkĩre he mũndũ gũka gwake mũciĩ hwaĩ-inĩ, he mũndũ kũringaringa mũrango. Mbere-inĩ aronaga baba wao kana mami wao, no rĩu nĩ hambirie gũka mũndũ ũngĩ ararugĩra, aramenyerera, arabatara kũmũhiũhĩria gĩa kũrĩa. Okay? Nake mwanake nĩ abatie kũmenya nake nĩ gwekire atĩa, nĩ gwacenjirie. Angĩkorwo aramenyerete gũkoma gĩtanda gĩothe yandatarĩtie, amenye mũndũ ngĩhoka no nginya ebange. Ona kumagara no nginya hoe rũtha, ona kumagara no nginya hoe rũtha. Maũndũ nĩ macenjia, na ningĩ kinya kana goka maũndũ nĩ macenjia, ningĩ maũndũ nĩ macenjia. Tondũ niĩ nĩ ndamakire mũno rĩrĩa mwana okire, tondũ ndiamenyaga nĩguo maũndũ makomahana. By the way, Paulo nĩ ũrĩ njĩta rĩmwe ngũhe rũgano rwakwa tondũ nĩ rũnene mũno na ndirĩ ndona gwa kũrũheana. Tondũ niĩ Paulo Ngai kũrĩa andutĩte nĩ kũnene mũno, na ndirĩ ndona gwa kũheana rũgano rwakwa. Ngai nĩ arĩndeithia tondũ njũkaga ngahunjia, no nĩ ndĩrenda gũkũhe rũgano rwakwa na gũtirĩ handũ rĩ rwaiguĩka. Tondũ nĩ maũndũ maingĩ marĩa Ngai ananjĩkĩra, tondũ nyumĩte kũnene, Ngai agĩkanginya hau nginyĩte. Nĩ change yokire, nĩ gũcenjia guokire, Ngai akĩnjiguĩra tha. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twakĩgĩaga our first born arue witi-inĩ, reke ngwĩre, niĩ kaĩ ndamenyaga mũtumia nĩ mwana aragĩa. Niĩ mũtumia nĩguo akĩnjĩra atĩ ena thĩna wa mũgongo. Niĩ ngĩkumutha, ndamenya maũndũ nĩ makinyire, ngĩkumutha na ndakumutha ndeka igĩrĩ rĩ, ngakoma. Ningĩ akanjĩra ningĩ nĩ acokererwo, niĩ ngarigwo mũrimũ ũyũ rĩ, ngamũhoera ngamũigĩrĩra moko, ngarigwo mũrimũ ũyũ ũtaramũtiga naguo ndĩna hinya wa Ngai rĩ, nĩ ũrĩkũ ũyũ mũrimũ ũyũ. Ũkiumania handũ ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, tondũ mũrimũ ũyũ ndona nĩ waneneha, reke tũthiĩ thibitarĩ. Tũgĩthiĩ thibitarĩ, twakinya nĩguo ndagĩtarĩ arĩ mũrata wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ gĩra nguo cia mwana nĩ ngũrĩte, ndebangĩte. Ndĩrebanga Paulo na kinya nĩ handũ ndathiĩ gũcaria gacai ga kũnyua ndamũtiga hau thĩiniĩ athondekwo mũinũke. Na nĩ ngombe gacai hau nja, ngĩkĩgĩra tũkuo na maũndũ magĩthira magĩthire. Rĩu rĩ, ningĩ gũka mũciĩ ningĩ ndamakire mũno nĩ ũndũ wa kũinainia mwana ũtukũ wothe. Change nĩ ũkire, toro rĩo ũramenyerete gũtirĩ, rĩu toro ndĩramenyerete ningĩ gũtirĩ. Change nĩ ũkire Paulo, no nginya ũcenjie change yoka. Na kana gaka rĩ, karakoma mũthenya gagokĩra ũtukũ. Ũtukũ nĩ keca, ũtukũ nĩ keca. Ngĩcoka ngĩrora ningĩ ũndũ ũngĩ, mũtumia rĩu ndarahiũhĩria maĩ, ningĩ ũrarahiũhagĩria. Rĩu nĩ ndĩrahiũhĩria othe rĩu. Ngĩcoka ningĩ ngĩona, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, tondũ o ndamwĩtia kĩndũ akanjĩra kenyambe he mwana irio, kenyambe njenjie mwana o kĩrĩa ndetia. Change nĩ yoka, change nĩ yũkire. Ngĩrigwo atĩrĩ, kana gakorokire kũndũ nya mũtumia. Rĩu nĩ kũng'ang'anĩra attention. Karakio kĩndũ nya mũtumia na nĩ ndagĩikaraga mũtũrĩre mwega nginya kũhurĩrwo tũratũ. Rĩu gũtirĩ na kumio nja kinya harĩa gate-inĩ.
change nĩ okana ni gwĩtwara gate-inĩ maũndũ nĩ magarũrũka nĩ magarũrũka na no nginya biacara cirutwo ngwenda kuga atĩrĩ Paulo change nĩ ũkaga na mũtũrĩre nĩ ũcenjagia nĩguo okay na nĩ kũrĩ na levels cia gũcenjia na level ya mbere rĩ nĩ the inner change gũcenjio kwa na thĩinĩ the inner change no tarĩ ũracenjia na thĩinĩ mũndũ wa na igũrũ ndangĩhota gũcenjia okay na tũgũthoma maandĩko ma mbere anĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima Paulo marĩa me thĩinĩ wa Aefeso na Ngai nĩ gũtũrathima amen Aefeso 4:22 mweri wa 20 ĩrauga atĩrĩrĩ ũguo tiguo inyuĩ mwarutirwo ũhoro wa Kristo nĩ matĩ inyuĩ nĩ mwaũiguire ũhoro wake na mũkĩrutwo ũhoro wa ma ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jesũ no mũhaka mwĩyaũre mũndũ ũrĩa wa tene ũrĩa ũthũkĩtio nĩ kũrũgamĩrĩra meciria ma no mũhaka mwĩyaũre o mũndũ ũrĩa wa tene ũrĩa ũthũkĩtio nĩ kũrũmĩrĩra merirĩria maguo ma maheni mwathani ro tũiguĩra tha amen Bible iratwĩra ũhoro wa gũcenjio kwa na thĩinĩ na Bible iratwĩra atĩrĩrĩ atĩ no nginya mwĩyaũre mũndũ ũcio wa tene ũrĩa ũthũkĩtio nĩ maũndũ mũndũ wa tene Paulo no nginya wĩtĩkĩre mũndũ ũcio wa tene acenjie na change ũkaga nĩgetha mũndũ ahote kũrũmĩrĩra Kristo no nginya wĩtĩkĩre gũcenjia kumana na thĩinĩ waku amen nĩgetha mũndũ ũcio wa thĩinĩ acenjie wa na igũrũ nake etĩkĩre tondũ mũndũ no akorwo arĩ mũini wega mũno no ndarĩ etĩkĩra gũcenjia na thĩinĩ mũndũ no akorwo arĩ mũhunjia mwega mũno nĩ oĩ maandĩko na nĩ athiĩte thukuru ya theology no ndarĩ etĩkĩra gũcenjia nĩkĩo gĩtũmaga wone mehia makĩonekana kanitha-inĩ nĩkĩo wonaga mehia makĩonekana ona hĩndĩ andũ maratungata ũrigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa nĩguo mwega rĩ kaĩ angĩkorwo arĩ mwaganu kumbe nĩ gũcenjia atarĩ etĩkĩra gũcenjia na thĩinĩ wake na nĩgetha mũndũ ahote gũkenia Ngai no nginya etĩkĩre gũcenjia anĩkĩo Bible yugaga ũhoro wa thĩinĩ wa Romans chapter number 12 atĩ nĩ ngũmũthaitha atĩ ta ũrĩa Kristo anamũiguĩra tha rutai mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku rutai mĩĩrĩ yanyu commitment kana dedication wĩheane kwĩ Ngai tondũ nĩgetha ũhote gũcenjia kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩheana kwĩdedicate kwĩhotha kwĩ Ngai wona wehotha ũtanamba kũhunjia ũtanamba kũina ũtaneka maũndũ marĩa mangĩ mekagwo thĩinĩ wa ũtungata wambe we mwene wĩhothe wĩrege na wĩhothe Bible yugaga atĩ ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Samueli atĩ rĩrĩa Samueli atuire iria mũndũ gwĩtwo Hana agĩka o ta ũrĩa ehĩtĩte atĩ kana gaka nĩ ngatwarĩra Jehova rĩu nĩ ithuĩ nĩ tũrĩ kana getagwo mĩtũrĩre itũ nĩ tũrĩ kana getagwo mĩĩrĩ itũ nĩ tũrĩ kana getagwo ngoro citũ nĩ tũrĩ kana getagwo meciria maitũ gaka kana twĩhĩte twĩre Mwathani nĩ ngũkũnengera kana gaka nĩgetha gagũtungatagĩre kũ wĩhothe ngoro yaku na meciria na mwĩrĩ waku Bible iratwĩra mũrute mĩĩrĩ yanyu ta igongona ũtangĩhota kũhotha mwĩrĩ waku kwĩ Ngai no ũrĩtharia moriona mutumia wene kwanja ũcerete kwa mũndũ ũitage mata kwĩrirĩria ũcerire kwa ndugu kesha nyina wa Njiko ngwatanĩro akĩhĩtũka ũguo ithiĩ kuoyana cai pepo one ndugu maitho matunĩhĩte ũrigagwo atĩrĩrĩ mũrĩithe witũ okire mwega ngwatanĩro kũndũ gũkũ nĩ yagagĩra mũno ndimenyaga nĩkĩ kwa Nyambura rĩ kwa Nyambura ngwatanĩro nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno ona Paulo kĩũndũ kĩũru mũno ni pepo tondũ mũndũ ũrĩa ndarĩ ahota kũhotha mwĩrĩ wake aũhothe kwĩ Kristo mũndũ ũcio nĩ ndũngĩmũtigĩra mbeca ona mũndugu atĩ ũmũtigĩre 10,000 ngatwarĩre mamu wanyu ndangĩcikinyia harĩa gatagatĩ no harĩa ga 1,000
tondu iramugeria agacitaraga na ti ciake no rä kohora mbembe ene arathi agacitaragwa iciuma 10 ici nä ici ingä agacika agataratara kauga ai ndona tari 11 toko ngiri no imwe ima yakwa akahura no ahurire mwene thimu hello ukorete cigana ukonekerete 9 kana 10 kero 10 ndugwegoire ithina-ini igeririo ni mbia iraigua ndiguthi na ngiri ino ikora kwina thina kuremwo kwihotha ni kuremwo kuhotha ngoro yaku na meciria kwi Jehova no kwi mundu ngikua mbia ciana na ndaririkana ni akuire ma okay no kwi mundu ngikuigira mbia Paulo na urio kwa munengeria no gwacikora ikoni hai na 250 kana igana kana magana meri no gwacikora no kwi mundu kunengera na mogakora cibunje roria ciagirire ati no guthondekera kumbe ni ambira gutwara biacara-ini na wamuria mukuhingicana tondu ndugu ino ni yaremirwo ni kwihotha kwa Ngai the inner change witikire mwathani agucenjie na thiini wineane kwi Ngai niyo niyo step riu ri uhoro wa gucenjio Paulo ri tuona ni the inner change na guku iguru na kwa gucenjie number 3 ni Ngai urio cenjagia seasons mahinda ni macenjagia tondu ni gucenjagia na thiini macenjagia na iguru na mahinda bado no macenjagia no riri Paulo no tukwo muthini kwenda muthikiria wa Kameme igwe utari uracemania na Ngai ndungicenjia amen yes utari uracemania na Ngai ndungicenjia heri batwina gatugaga atiriri mwathani ni njiguaga aingi mekurathimwo na ni nguhoya onanie undathime onanie na uru boro yakora setri onanie undathime onanie ati ni njiguaga okay yes uguo ni kuga kwina andu macenjetie Ngai akamarathima nego okay na riu ri mundu gwitwa Jacob ri tuthomaga Bible tukaigwa thiini wa Genesis 32 kiambiriria 32 na tukaigua ria maundu mekikire haha na 32:31 yugaga atiriri ati riria riua riarathire Jacob akiuma Penieli na ni athuaga ni undu wa haria aguthitwo gitina-ini gia kuguru okay reke tuwe mwari wa 29 Jacob ni akimwirire atiri ndaguthaitha njira uria witagwo nake akimucokeria urenda kumenya ritwa riakwa niki mundu ucio ni acokire akirathima Jacob okay riu ri Bible rauga ati Jacob agicemania na muraika handu hetagwo Penieli na hindi ya macemania na muraika ri amuririe atiriri tondu ni mang'ang'anie nake utuku wothe riu rucio ni gwikia niguo amuririe iwe witagwo atia nake Jacob agigitariria okay riu bikiugaga atiriri ati Jacob akirwo we ndugucoka gwitwo Jacob uritagwo Israeli akimenda cenjia ritwa riaku uritagwo mundu murathime uguo ni kuga Ngai no acenjie mundu urari murume mundu urari murege mundu uratoretio ni maundu Ngai akamucenjia akamutua murathime amen uguo tuko o muthi kwi mundu ngikorwo ni change change yo etige warathimika wow na uguo niguo tukuhoya tuko o muthi ati Ngai akorere mundu umwe mundu urari murume mundu turaga na kirumi iguru riake nake Ngai amuiguire tha tondu reke ngwire Ngai ni aiguagira andu tha ona iko ni kirumi kia andu anyu kana kirumi kia andu itura kana kirumi kia uria giothe warumirwo Ngai ni aiguagira mundu tha agatiga kurathima amen riu Ngai akiuria yakubatiriri witagwo atia akimanije to Jacob akimandu gucoka gwetwo ringi uritagwo riu Jacob mundu murathime uritagwo Israeli akimucenjeria ritwa uguo ni kuga Ngai ni acenjagia maritwa na Ngai ni acenjagiria mundu ritwa riake no reke ngwire mundu gwitwo Paulo na ndio point yakwa yuma ati Jacob ni getha acemanie na Ngai ri kuri maundu maingi muno mekikite hau mbere iyo no ndu wa mbere uria wekikite ni ati kwi hindi atunyire mundu wa nyina urigithathi okay yes na akioya kirathimo kia Esau no ya kirathimo kia Esau machenji ndio kire
tondu riri mundu uyu gwitwo Jakubu ri tuigwa muraika akimwira uritagwo riu murathime uritagwo Israeli uga mundu murathime none oete kirathimo kia Esau ndetirwo murathime. Okay? Undu ungi wa keri hallelujah amen. Ona mundu uyu athie kwa Labani ona aruta wira miaka 14 ndacenjirie gutire change yokire ona arutete wira miaka 14 ndacenjirie uguo na kirathimo kiria kia ungumania gitiacenjirie ngoro yake ona gitiacenjirie muturire wake na ndacenjirie ritwa riake atagwo Jakubu. Okay? Ona hikitie atumia ria anyina omwe ona hikitie ore wari muthaka muno ona rutete wira miaka 14 ndacenjirie uguo horo wa gukonia andu nigetha wone maundu mega kana wone mbeca kana wone indo cia guku thi ndungicenjia ndu icio. Okay? Ona ngiherithio tondu Jakubu miaka 14 ni yakuherithio ni kuriha ndaigana gucenjia. Okay? Ona hikanitie ndacenjirie ona gia ciana ndacenjirie. Okay? Ona no tonga tondu ni ari na indo nyingi muno ndaigana gucenjia no mahinda maria acemanirie na Ngai haria Penieli niguo muturira wake wacenjirie. Amen. Niguo etirwo mundu murathime. Koguo ni kuga Ngai ni watumaga mundu acenjie. Amen. Ngai ni wagaruraga ngoro ya muthuri. Ngai ni wagaruraga ngoro ya mutumia. Ngai ni wagaruraga ngoro ya mwana. Mariko ma Ngai muga atiriri ati Ngai ni wonyitaga ngoro ya muthamaki akamiroria na kuria ekwenda. Oguo ni kuga Ngai nowe ungihota gucenjia ngoro ya mundu kana muturire wa mundu. Tondu mundu atari arakinya Penieli ndungicenjia. Eguo. Ndungicenjia. Ndungicenjia. Ona ungikorwo na maundu maigana atia. Ona ikona maundu mahana atia no tongo hana atia. Ndungicenjia otigo tu ucemanirie na Ngai. Okay? Ndiragoca Ngai tondu Ngai ni wacenjagia mahinda. Okay? Mundu gwitwo Hana aturaga ariraga kihinda gia kigiriko kihinda gia kinyururi no Ngai uria cenjagia mahinda agicenjeria Hana mahinda make. Amen. Mahinda ma kurira magithira mahinda make ha magithira Ngai yake Hana mahinda ma githeko. Koguo tukwo muthi Ngai no acenjerie mundu mahinda. Ngai akuhe mahinda ma githeko. Ngai akuhe mahinda ma gikeno. Amen. Okay? Tuiguaga he mutumia waturaga urite thakame miaka 12 miaka 12 aturaga auraga thakame no reke ngwire Bible guga atiriri ati mutumia ucio ri ni ahuthirite indo ciake ciothe kinya igathira ni undu wa thondekani agathina guku akendia nguku akendia mburi kendia mugunda indo igathira. Uguo no gicemania na madagitari mahana atia utacemanitie na Jesu ndungicenjia tukiguite andu aingi mathondeketwo gukarema niguo otiga mundu ucio acemanirie na Ngai Ngai amuiguire thatu amuhonie niguo tukiguite andu manathie thibitari makerwo murimu uyu cokaina mucii thimu mathekirira utacemania na Ngai ndungicenjia na gaturume ka Ngai gakuiguire tha ndungicenjia muturire waku niguo. Okay? Ono gruta magongona mahana atia utari Ngai aratari arakuiguira tha ndungicenjia. Bible yuga mutumia uria waruite thakame miaka 12 na ni kwenda Paulo woyo ndu cio wi munene muno tondu miaka 12 ni miaka mingi muno mundu aturaga brindaga. Uguo ni kwa mundu ni ateaneirio muno ni andu ao ona andu matingende gwetania na mutumia uyu tondu mundu ruira thakame miaka 12 mfululizo na niregete kuhona ona ageria atia huthirite indo ciake. Ungiona Biblia ikiuga ni ahuthirite indo ciake ri gutiri undu atageretie no reke ngwire riria mutumia uyu ehunjiirie akiuga nie ingihutia gicora kia nguo ya Jesu ndeya kuhona akihunjiria agiukira agithia akimuma thutha akihutia gicora kia nguo yake murimu uria ukimutiga. Amen. Nake Jesu akiria no cio wahutia akirwo ni arutwo ake ati andu magarakehatikana gukire na andu aingi muno haha mutumia uria na nguo wake akuwa ni nie nake Jesu akimwira ni wahonio no ni wahonio mutumia. Bwana asifiwe. Amen. Na kwa jamurire mwari
mwari nĩ wahonio ũguo nĩ kuga kwanja mbere-inĩ ndetagwo mwari etagwo maũndũ mangĩ no rĩu thaa ici nĩ atuĩka mwari tondũ nĩ acemania na mwathani tondũ nĩ acemania na mwathani Jesu. Wacemania na Jesu no nginya ũrĩ ona change. Nĩguo wacemania na Jesu no nginya mahinda maku magĩcenjia. Mũtumia ũrĩa mahinda make magĩcenjia tondũ arĩ na mahinda ma gĩconoko. Gũconoka mũno ndũngiumĩra mbere ya andũ ũkĩbreathe thakame ũrona maũndũ marĩa mangĩhanĩka mũtũrĩre-inĩ waku na kwanja andũ matirakwenda matira gwĩtanio nawe no rĩrĩa acemania na mwathani haleluya maũndũ magĩcenjia mũtũrĩre wake gũcenjia kũ Ngai no athengie gĩconoko Ngai agũthengerie gĩciconi kĩu gĩa gĩconoko gĩciconi kĩu kĩa mathĩna na ruo Ngai akwehererie amen gĩciconi kĩu gĩa kũregwo tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa change na tũkũhoya Ngai nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai acenjerie mũndũ ũmwe mũtũrĩre wake amen ũrĩa acenjeirie Jakubu tondũ nĩ amũcenjeirie kuma na thĩinĩ wake Jakubu agĩtuĩka mũndũ mũrathime na kuma hau na hau mũhĩrĩga wothe wa Isiraeli kinya ũmũthĩ ũyũ matũraga marĩa arathime amen tondũ nĩ acemanirie na Ngai na arĩ korwo mũndũ ũmwe no erirĩrie auge atĩrĩ niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ngwenda ũcenjie kuma mũthenya wa ũmũthĩ amen na nĩ ngwenda Ngai anjenjerie mũtũrĩre tondũ ndũraga ruo-inĩ no Ngai ũrĩa ũcenjagia mahinda no hote gũcenjia na ndũkae kũrora maũndũ marĩa makũrigicĩirie ĩtĩkia Ngai ũrĩa ũcenjagia mahinda ndũkenda kũmenya andũ ũrĩa maragia ũhoro wa mũtũrĩre waku tondũ andũ no makũrore na design cia mĩthemba mĩingĩ tondũ Paulo kwĩ mũndũ ugaga we wĩ mwerũ kana rĩngĩ ugaga we wĩ mũirũ okay o mũndũ na muonere wake kwĩ mũndũ ũngiuga wĩ mũraihu ũrĩa ũngĩ ndĩ mũkuhĩ no rĩngĩ wĩ mũkuhĩ o mũndũ na muonere wake kũrĩ uga ndĩ maitho matungu kwĩ mũndũ ugaga maitho matungu no ũngĩ tũnini o mũndũ na muonere wake na ndũngĩgiria andũ mone na muonere ũrĩa mangĩenda gũkuona naguo nĩguo no we mwene thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ tua matua uge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũcenjia amen niĩ ndĩ class kĩ ndika ndarĩ na tharĩ kana ndarĩ wanu ndingĩririkana nĩguo kire mũndũ wĩtagwo Bishop Margaret Wangari wa kũrĩa Banana wa kanitha wa Mwathi Ngai aromurathima mũtumia ũcio yes okire gwitũ na agĩcera kinya gwitũ mũciĩ by the way na akĩhunjia na crusade ĩyo yarĩ hau kambĩ-inĩ ngĩhonoka ni horo rĩa heanire ngĩigua rĩu niĩ ndingĩhota kwĩtiria niĩ ngĩoya guoko na igũrũ na ihoya rĩkĩhoywo akiuga Mwathani Jesu nĩ ndoka mbere yaku ngũkĩhoywo mũno na tũkĩhoerwo na twahoerwo rĩ niĩ ndirĩ na thĩna no mũndũ ũrĩa twanengerirwo twace rĩ tũkĩrwo andũ othe marĩa marahonokire mathi harĩa mwena ũrĩa mahonoka mathi mwena ũrĩa ithuĩ tũgĩthi na kibe mwena ũcio rĩu mũthuri ũcio nĩwe watũragire ngoro wewe inyuĩ ihĩ tũcokaga o harĩa nĩ tũhonokire na maũndũ mothe nĩ macenjirie ũyũ nĩ ũhoro wa andũ agima tũcenjirie mĩtũrĩre itũ ithuĩ ndikwenda kũigua ihĩ ũguo mũraria ndani kabisa tatothagai haha ithuĩ tũkĩmera ithuĩ rĩ nĩ ũhoro twaigua watũehenja agĩtũingata mũno ndũngĩgiria andũ makuona na muonere wao nĩma na rĩu ũhoro ũrĩa ndaiguire nĩguo ndĩrahunjia ũmũthĩ amen ũhoro ũcio ndetĩkirie ũhoro ũcio ndaiguire ũkĩnyinainia mũno ngĩigua kĩeha na ngĩrĩra ndĩ mwana wa class 1 ngĩigua ũhoro kĩndoria nĩguo ndĩrahunjia haha no mũthuri ũrĩa anyonire na muonere ũngĩ wa kũmagia muonere ũngĩ ta ingĩia oka kũmagia ndoka kũmagia no nake Mwathani akĩnjiguĩra tha ũhoro ũcio nĩguo ndĩrahunjia ũmũthĩ Paulo amen ndũngĩiria andũ makuona na muonere wao nĩguo he kanyoni kamwe gwatuĩkaga nĩ kageragia kũmbũka nĩ kageragia na atĩ kinya ũmũthĩ gatũrakageragia no andũ arĩa mathomaga rĩ atĩ magĩkarora makĩandĩka report makiuga gaka gatigeka atĩa gatikombũka kana rĩ na riboti ĩkĩandĩkwo gatikombũka ona muona gakĩgeria gũtirĩ gakombũka no nĩ gatũrakageragia kinya ũmũthĩ tondũ nako gatirĩ gathoma riboti ĩyo
ati gatikomboka gatiri kamithoma ona muthi gatioi nikio gatuma kagerie ngwenda kwira muthikiria wa Kameme geria piu na witikie mwathani na ndukaikomaka andu marakuona Ngai no acenje muturira waku ndugathikiririe riboti aikorwo Danieli ndirathomire muturira wa Danieli ndirona umite family ni andu athini no aciaritwo family ni andu athini gutia muhingiriirie guthi kuria thamaki niguo okay na guthi kwi muthamaki na kwarani na muthamaki aikorwo ciarirwo family ya andu athini itikia mwathani utuko umuthi ati Ngai no acenje muturire ucio amen aikorwo aciarirwo nyumba ya nyeki Ngai no akwambarario ikare ihiga Ngai akiguanagira tha ciana ciaku uria warirwo ti gugucirera ni kwina kirathimo kingi Ngai akunengera amen in Jesus name. Wow, that was powerful. Amen. Muthikiriria wa Kameme Kayuka muingi uhoro no wake weigua wi hau na ni uremetwo ni gucenjia ndenda Bishop muthenya wa muthi akorwo akihoya nawe na toguo auga muthenya wa muthi ni kuri maundu megucenjia itikia Ngai na ni kuri maundu megucenjia wi hau na ni ukwenda kuhoerwo muturire waku ucenjie wi hau we urigagwo niki maundu makwa makoma maikarite uguo itikira gucenjia muthenya utuku wa muthi ni turehoka Ngai kuri maundu mekugaruruka na kuri maundu megucenjia uri ogwika nigetha Bishop ahote gukorwo akihoya nawe twandikire kugera haria 20014 utwire ni ati uguo kwenda ni gucenjia kuri kuko kwenda Bishop akorwo akihoya nawe twandikire kugera haria 20014 team Kigosho magitunengeria nyimbo cia guthathaia Ngai na ithu tugicokereria na Bishop ni agukana ni agukorwo akihoya nawe na ni turehoka Ngai ati utuku wa muthi ni hari undu gucenjia thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga wari mwana wakwa kendo irera Nocia ngoro yakwa nishikia otire Tiga wataragerio katera gatere Mombe kikaga niguo nyonde wega Tiga wari mwana wa wokendo era Nocia ngoro yakwa nishingea otire Tiga wataragerio katera gatene Mombe kikaga niguo nyonde wega Idoma komenye tiarwa cia ciothe nacio ndĩrathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we
ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri wahonirie ngoro ya mwana honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhaya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya wahonirie ngoro ya mwana honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhaya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Amen. Na Bishop gona message nyingĩ yes cia andũ arĩa marenda ũkorwo ũkĩhoya nao nĩgetha maũndũ mao macenjie. He mũndũ uretwo Patrick kuma Embu akaiga my life is a misery, nothing works, I'm addicted, lost my family, I'm in a mess, pray for me. Uretwo Patrick kuma Embu. yes He ũngĩ nake uretwo Sami kuma Nyeri akaiga mniombe pesa zangu ninazo zipata ziwe zinashika mikono yangu. Huyu athukumaga karuta wĩra no mbeca ciake itirumagia moko. He ũngĩ ũraiga mimi naomba nataka sana lakini nashindwa mũgũka sigara na bangi. Ndanaiga etagwo atĩa icio nĩ arembetwo gũtiga thigara mũgũka na bangi. He ũngĩ ũretwo Julius araiga hoere kĩhiko gĩake. Na ningĩ aingĩ arĩa maratwandĩkĩra kũgerera kũrĩa gwa 20014 na Kameme FM official fan page. Ningĩ mũno he ũngĩ ũraiga hey Bishop nĩ John kutoka Gaitheshe Ituro Gatundu niko na shida ya kukohoa. Ũcio etagwo John. Mwathani agocwo niĩ nĩ ngatho ngũcokia tondũ nĩndetĩkĩrire kwenyũrangwo nĩ nyambĩrĩirie kuona change. Amen. Na no ngũthiĩ na mbere gũcenjio. Ngai amũrathime mama Wangeci. He ũngĩ ũraiga hoera Bishop nĩ nyarirĩtwo mũno na ngagĩrwo kĩene ngahũthio nginya wĩra-inĩ wa Ngai ũrĩa ndutaga. Gwĩciria ũyũ nĩ mũhunjia ũcio nĩ mũtungatĩri. Aiga nĩ anyarirĩtwo mũno na message nyingĩ ndiũ kana nĩngũhota gũcithoma ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Na hena testimony ndakuonia. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio mama Abi. Na ndĩraririkana tukimhoera haha arauga tunashukuru Mungu juu Precious Jabi alipona. Mungu akubariki sana. Amen. Hiyo ni testimony na ni horo mwega muno ati tukahoya Ngai akariga kiama niguo twina gitumi ga gucokia ngatho. Amen. Ningĩ marandĩka he ũngĩ ũrandĩka mimi nataka uniombe nirudiana na bebu wangu. Ndanaiga rĩtwa na nĩ kũrĩ ingĩ thĩinĩ wa messages ici rĩ aingĩ nĩ arĩa me thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu kĩa addiction ya ndawa cia kũrebia, njohi, thigara na nĩ maremetwo gũtiga. He ũngĩ wandĩkĩte pombe, praise God, nataka Bishop anikumbuke, Mungu anibadilishie maisha yangu na huduma yangu na watoto wangu wapate kazi mzuri. Ni mama Brenda kutoka Thika. Ningĩ ukoba kuhoya naya. Na turehoka hari undu gucenjia tukwa mũthĩ gucenjia na tuga gucenjia kuma na thĩinĩ niguo
na mundu wothe etikire change etikire ati ni ngucenjia abe acenjie kumana thiini nigetha Ngai arute wira na guku gitundugire mundu abe ahothe mwiri wake ahothe meciria make na ahothe ngoro yake kwi Ngai na nguririkanaga ndagika imwe tu tutanahoya uhoro wa Musa uria change yake yathire tondu Musa akuire na miaka 120 okay na change yake uria yathire ni ati aikarire Egypt miaka 40 kume mwana agikinyia miaka 40 arioko Egypt na kwi maundu mahanekire change gikigia agithi weru-ini twakirikana horo wa kwenyura ngo agithi weru-ini na athire weru-ini miaka 40 agicoka auma weru-ini Ngai akimwita tungata-ini amwita niguo acokire agithie agikira na andu Israeli miaka 40 athire 40 plus 40 plus 40 uguo ni kuga athire maita matatu kwa Firauni ni kwa muthamaki agikara maisha mega muno ariage rucini wega na mundu make makiagira muno agicoka agithi weru-ini na kwanja kuingira weru-ini gutiari kuhuthu tondu ni mundu oragire by the way oragire mundu mathina magiuka na ukimenyeka akiura agikara weru-ini miaka 40 agicoka akiuma kwa githio tungata-ini miaka 40 ko Ngai ni acenjagia mahinda no tuko muthi ndirahoya Ngai atiriri acenjerie mundu mwe mahinda amen aikorwa turite aririte miaka 30 ri Ngai akimuhe miaka ingi ya gikeno aikorwa koretwo na murimu ta miaka 5 ri Ngai ucio ni acenjagia mahinda agakuhe gikeno ndugitura uriraga ndugitura na kieha Ngai ni Ngai waiguanagira tha amen riu tugukihoya Paulo ni undu wa change mituro-ini ya andu aingi ona acio makoretwo na addiction ya maundu ona ni hari marandika mena addiction ya masturbation yeah ningi tumahoere Ngai Ngai amacenjie to nginya mundu ature waganu-ini na njire mundu umwe aikorwo wina mwana utari wacenjia uturagurira ni ndu wa mwana waku kana uturarira ni ndu wa muthuri ngwire gutiri undu Ngai angiremwo ni gwika amen na maundu maria maremaga mundu Ngai witu ni amahotaga amen reke tuhoe Mwathani ni ngwitigirite ni undu wa maundu maria wikaga ni tondu we ni ucenjagia muturira wa mundu agatiga gukorwo na maithori akagia na gikeno yes lord thutha wa miaka mingi Musa aturire Egypt agicoka agithi weru-ini na weru-ini nakuo ndaturire Mwathani wa muteithia agithio tungata-ini wake nguguthaitha tuko muthi ni undu wa change iria urarehe mitura-ini ya andu aku Mwathani na ndiraguthaitha nigetha witikire kumaiguira tha ndirahoya nigetha witikire kuiguira mutumia uyu tha uyu turaga thire-ini ihinda inene Mwathani tuma gucenjia guke mutura-ini wake ni ndagutia tondu we muthingu watwaririe maundu maingi kinya uhoro wa mutumia watuire uraga thakame miaka 12 Mwathani na change giuka mutura-ini wake thakame yo kihona na igitiga na hau yauragira hagituma ndaguthaitha muthamaki uri tha kuria Mwathani muthikiririe wa kameme ari baba na kuria ruo rwake rurauma kuria thakame yake roima kuria thina wake umaga Mwathani no gutume utuku wa umuthi na ndagucokeria ngatho tondu ciugo ici ni uraria na hinya muingi ni tondu we wi Ngai ndirahoya ria matakuwi uhoro wa gucenjia ndirahoya nigetha ngoro ciao ciororoe Mwathani anigetha meciria mao ona ngoro cio Mwathani cenjie na kuri we cikugarurukire mundu wothe ungenda gugutungatira mundu wothe ungienda kuruta wira waku ndahoya uhoro wa kugaruruka wacenjirie Saũlũ nigetha Mwathani umuhuthire wacenjirie mitugo yake nigetha arute wira waku ni ndagutia ni tondu we wi mwega arutwo aria 12 tiga wametire Mwathani mangiaturaga kuria marutaga mawira no ukimeta nigetha macenjie we niwe wetire Ibrahimu
ukimwira ati ni ukamutua ithe wa ruriri. Mwathani ndagucokeria ngatho tondu we niwe utuanaga, niwe ucenjagia miturire ya andu baba. Ni ndahoya utuku wa muthe mothe nigetha ututeithie, anigetha kuonekana change thiini wa miturire itu Mwathani. Mundu uyu aturaga waganu-ini, na ringi ni mutungatiri, na ringi ni mundu gutungataga. Ngai witu muthe ndaguthaitha ni tondu we wi mwega, murekere mehia maria mothe aneka. Mwathani muiguire tha utuku wa umuthi. Ngai witu na aria magutungatagira makiaganaga ri, ndahoya Mwathani umateithie baba, anigetha mahonokie rita ringi. Ngoro cio ni ndahoya ucicenjie, anigetha Ngai witu wonekane, ritwa riaku rirogocwo. Ni ndagutia Mwathani mwega, ona ni tondu wa mundu wina kiriro ni undu wa mwana wake anyuite bangi akanyua njohi akorera maundu-ini ma guku thi. Ngai witu ndaguthaitha haria waganu uyu umaga, ndaria riu hatume in the name of Jesus. Haria thakame na yumagira, haria ruo ruru rumaga, haria waganu uyu umaga in the name of Jesus. Ni ndahinga na undu wa kiugo kia Ngai in the mighty name of Jesus. Na ni ndaruma nyota ro wothe utari wa kiugo giaku, ni ndaruma nyota wothe wa maundu maria ma waganu in the mighty name of Jesus. Na ndahoya Ngai witu wonekane, kirathime andu aku Mwathani, macenjerie mahinda ni tondu we ni ucenjagia. Ndahoya kirathimo, ndahoya gukena, ndahoya thayo in the name of Jesus. Ni ndagutia tondu we wi mwega, ndakwareria we wi hau, we uthikiriirie radio, ndakwareria kuma umuthi we nduri wa kuria thina ringi. Ndakwareria riu kirumi na maundu maria manario ni andu ga muturire waku mambiririe kwaga hinya, na nigetha kirathimo kia Ngai giuke. Ndaria riu aikoni uturaga na roni ukiremetwo ni kuriha, ndakwareria kirathimo kia Ngai ati ukuruta wira biashara yaku Ngai amirathime, na mathire macio ni ukumariha na uriganirwo katika jina la Yesu. Wewe na thina na your brothers, wewe na thina na your sisters, ona wewe na thina na aciari aku, ndahoya utuku wa umuthi kuiguana kwa family iyo katika jina la Yesu. Wewe na thina na ciana ciaku utuku wa umuthi kugie thayo, na ndaria thayo rumana kuri Mwathani ati family ino ni kunyitana ringi, family ino ni kuiguana. Ndamuhoera Mwathani arotikira ngoro cianyu icenjie, anigetha muhote gucokanirira. Ona wewe na marakara maingi, we uthikiriirie wina marakara, uraigua ati hena undu ugwika muru, ndaria ngoro yaku icenjie, wambirie gwiciria wega, wambiririe kucira uria ungiendana na andu aria angi na kugia na ngwataniro nao katika jina la Yesu. Mwathani tugucokeria ngatho tondu wa ciugo cio wandeithia kwaria. Mwathani rogocwo tene na tene. In Jesus name we pray. Amen and amen. Wow, that was powerful. Hallelujah. Na we hau we nawe uraigua no wende gucenjia na thiini, na gucenjia na thiini ni gwitikira Jesu akuhonokie. Ndenda team magitutongoria na rwimbo rwa guthathaia Ngai, twandikire kugera 20014. We hau ni ukwenda kuhonoka, Bishop ni ukorwo akihoya nawe thutha wa rwimbo ruru. Kwina hinya monene thakame-ini ya Jesu. Kwina hinya monene thakame-ini ya Jesu. Hinya monene
Yesu. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Hosana, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe. nä thengio mwathani tondu gå tå iguä ra thå tukå må na ndahoya nä getha å iguä re ngoro tha mwathani nä getha å cihonokie na å ndå wa thakame yaku ä rä a itä kä re må tharabai-inä. Ndahoya mwathani nä getha å honokie athuri, å honokie atumia, å honokie airä tu ona anake å tukå wa å må thä, nä getha magå tungatä re makå rutä re wä ra waku. Enda gå cokeria ngatho må thikä ria wa Kameme harä a hothe å rä, angĩkorwo nĩ ũraigua thauti yakwa na no wĩtĩkĩre atĩ kũneana mũtũrĩre waku kwĩ Jesũ, uge nĩ kwenda kwĩhotha kwĩ Ngai, nĩ ũkwenda mũtũrĩre waku ũcenjie, ona arĩa maremetwo nĩ gũtiga njohi, thigara na indo iria ingĩ ciothe andũ mahũthagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo wĩ waganu-inĩ ihinda inene, gũcenjia gwaku kũngiumana rĩrĩa mũndũ eneana kwĩ Ngai, wacemania na Ngai mũtũrĩre waku ũcenjie. Kuo nĩ kwenda kũhoya hamwe nawe nĩgetha Ngai ateithie ngoro yaku nĩgetha ĩcenjie, na ũgũcokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa. Mwathani Jesũ, nĩ ndoka harĩ we, nĩ ngwenda gũgwĩtĩkia nĩgetha ũhonokie ngoro yakwa nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ. Nĩ ngwenda ũndeithie na ũtherie na ũhonokie mũtũrĩre ũyũ wakwa. Nĩ ndaigua kiugo gĩaku na ndatua matua ma gũcenjia kuma ũmũthĩ. Mwathani, thengia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ndeithia gũgũtungatĩra na nĩ ndehotha harĩ we, ndetĩkia mũtũrĩre wakwa rĩu wĩ moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen and amen. Reke ngũhoere. Jesũ, we wĩ mwega nĩ tondũ we nĩ wakuire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ witũ, na nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũrĩa kwenda gũkwĩhoka. Oka gwaku ndakora no nĩ akagĩa na muoyo. Ndahoya Mwathani ũmũthĩ ũcenjie ngoro nyingĩ, na ici Mwathani cietĩkĩra gũka gwaku, onacio Mwathani ndahoya icenjie kuma ũmũthĩ, itige waganu ikũrũmagĩrĩre,
anigetha mwathani andu aya metanagio na kiugo giaku na metanagio na nyumba yaku ona metagwo ciana ciaku ni ndagutia ndagucokeria ngatho tondu we wi mwega. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Amen and amen. Wow. Riu Paulo andu aya maetikira mwathani no nyende mundu ungienda kunginyana na thimu nigetha ndimuhe direction na ndimwire uria gwika kuma tondu riria mundu etikia Jesu ni wega kurumirirwo na kufuatwo niguo nigetha mundu ahote gukirerwo na kiugo kia Ngai niguo mundu aikorwo ni ahoya ihoya riu no ahurire thimu kana anyandikire message either na WhatsApp kana message ya kawaida na namba ino yakwa ya thimu no thimu ya mahoya mundu ngenda mahoya na ngene go turathima namba yakwa ya thimu ni 0721 11 66 44 na no njokere ringi 0721 11 66 44 0721 11 66 44 na 072 111 66 yes ore mita na ndamiki hau page-ini ya kere kwa live kama MFM official ruwe ko mundu ne ende kinya mahoya no kugijana na beo mundu ngenda guka Sunday ni ndu wa igongona ria tukiri na rio kuria Hope of Life Family Church ria anniversary na ndigiriganwo ni Reverend Ngai amurathime muno ni ro support yake tamakandara arakoma kinya thaa ici wow ndarakoma na ranjira no agoka Sunday na ni tukamweterera muno na giti giake kiho na niyo hari ikaraga wonoka atucerera kuria kanitha-ini na no nyende uhetu o ndagika imwe tu tondu hena mutumia witagwo Wanjiro wi kuria UK na mutumia uyu ri ndarora riria twambirie kwaria nake ndinona message cigino ndona ya February o mwaka-ini uyu riria njiraga atiriri ati ni arohire nda thutha wa miaka 12 agite mwana thutha wa wiki igiri ningi kiuma twakoretwo tukihoya nake riu ningi racoka rakinjira tuthina mbere na kuhoya no muthi anjira ni undu wa ku encourage andu ati tathoma message ino Paulo nigetha andu makimenye mwathani ni rutaga wira ndikana guthoma na mwisho kana yake ambiriria maundu ni macenjagia tambo thome ino yake ambiriria ino to ni gwatuigua. Hello Bishop, nimekuwa nikikusikiza leo unapohubiri. It's like you are talking about me. For 12 years being barren, God have changed me, and soon I'll be called a mother after 12 years of marriage. Amen. Thutha wa kuhoya nake hira inene miaka 12. Yes. Tathoma ruka ka gigaka. Glory to God. Nothing is impossible in him. He has changed my name to a mother to be. Endelea kuniombea. May God bless you. Wow, ucio ni Wanjiro wi UK. Miaka 12. Miaka 12 atari agia mwana. Riu kuroneka change thutha wa mahoya maingi tukorwo tukihoya. Ngai ni aramuririkanire. Amen. Itondu muno wetwo maritwa maingi Ngai no aguthengerie giciconi kiu gia giconoko gia kieha guthurwo na kumenwo na kuoneka tutakagia Ngai akamwe season ingi riu ya gwitwo mami thutha wa miaka 12 ni Ngai ni acenjagia maundu heka tukihana koi by the way mawira ni maingi muno na tugacokeria Ngai ngatho kai tugaka ri kanjira ni kahuthirite kinya drugs bangi indo ciothe iria ciothe njuru no nigetikia umuthi getagwo Recho nigetikia umuthi ati ni kwagia na change thiini wa muturaine wake na ni mundu njui. Amen. No umuthi ni etiki no ngiona mundu wandikira message thimu-ini yakwa auga muture wake na ni mundu njui ndiretikia mwathani umuthi hena wira aruta munene muno. Amen. Na ni mami wacera igiri by the way uyu koretwo guo no umuthi muture wake ni wacenjia na ni ahonoka ringi ndukinya muigwira tha. So Paulo wira turaruta haha ri ni wira munene muno
na tuguthi kuona ciama nyingĩ mũno makĩria Ngai nĩ gũtũrutĩra wĩra mũnene mũno wona twetĩkĩra o kũhoyaga Ngai twetĩkĩra o gũthaithaga Ngai o mũthenya twetĩkĩra gũtungatĩra Ngai na ngoro citũ na kwĩhotha kwa Ngai Ngai nĩ kũruta wĩra mũnene mũno amen Ngai arogathwo Bishop tũrĩ horo wa Sunday rĩu ndaigua ndahutio mũno nĩ message iria ndona haha mawĩra andũ mahonete andũ mabuatire kĩhunjio kĩu kĩngĩ gĩa kwenyũrangwo by the way maiga rĩu amwe nĩ menyũrangĩtwo na rĩu merĩ nĩ kũheanwo Ngai arogathwo mũno na nĩtũkũgĩa na testimony na mũthĩ tũtinari horo wa ibuku rĩrĩa Why Suffering nĩtũkarĩaria Friday na mũthenya wa Sunday by the way tũgakinya kanitha-inĩ thaa 3 tũkarĩkia hwainĩ tondũ thaa 3 tũgĩkinya rĩ nĩ ũndũ andũ arĩa magũkorwo hakuhĩ nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ barabara tondũ tũgakorwo twĩna band ya prison band na tũgakorwo tũgĩthiũrũrũka nĩ ũĩ andũ no mauge andũ acio nĩ kwĩonania no reke ngwĩre kaba gũthiĩ kũruta wũira ũrĩa Ngai ekĩte maũndũ mangĩ Ngai ahoyagĩrwo thiri-inĩ no agĩcokagia ũtheri-inĩ andũ othe makĩonaga tũgakorwo tũgĩthiũrũrũka na twĩna band twĩna jeshi nene mũno twĩna thigari 45 iria tũgathiĩ nacio barabara na tũkauma kanitha-inĩ rũcinĩ thaa 3 tũthiĩ kinya Gĩthũrai roundabout tuthiũrũrũke maita ta 5 coke kanitha-inĩ ũguo service ikambĩrĩria thaa cigana wega service wega harĩa kanitha-inĩ ikambĩrĩria thaa 5:30 yes tũthome service tũcoke program ya anniversary yambĩrĩrie thaa 7 twambia thaa 7 rĩ kwĩna ũhoro wa keki kwĩna ũhoro wa kũrĩanĩra hamwe kwĩna ũhoro wa kĩgoco tondũ twĩtĩte mũndũ wĩtagwo Sami K no gakorwo gĩtongoria kĩgoco twĩna Betty Bayo Sarah Kĩmunyi na ndũririkanie mũndũ ũngĩ